Kanitha-inĩ wa PCEA Karen mũthenya wa Kiumia gũkinyanĩtwo gũkinyanwo hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũmemerekia Mũturi wa Mũirũ ta mũtungatĩri. Nĩ mĩhang'o ĩterebetwo nĩ moderator wa PCEA Right Reverend Thegu Mutahi kũrĩa Mũturi ahumbĩtwo matonyo ma ũtungata ta mũtungatĩri mũkinyanĩru na kũheo mahinya ma kũruta magongona mothe kanitha-inĩ ũyũ. Look at what God has done. Congratulations, Mũturi wa Mũirũ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. May he level the ground for you. We are counting him as one of the tent makers. For those who may not know, Apostle Paul was a tent maker. He did not derive a salary from the flock. He made the tents, sold them. Out of the proceeds, he went out to do mission work. So Muturi Muiru will not be earning a salary from us as a church. He will be working with Royal Media, making tents there. But he will also come and serve with us. Mũturi wa Mũirũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmemerekia wa Royal Media Services rungu rwa ceceni ya Inooro FM nĩ aumagarĩtio nĩ arĩa marutithanagia wĩra nao makĩmwendithĩria wega ikinya-inĩ rĩrĩ rĩa ũtungata wake ũrĩa ahetwo rũtha gũtwarithia to kanitha-inĩ tu no nginyagia kambuni-inĩ ĩno. On behalf of the chairman, Dr. S.K. Macharia, Mrs. Macharia is out of the country. They would have loved to be here today. And Wachira Waruru, niwaambie asanteni sana kutupatia huyu mchungaji. Sasa tutakuwa tu na church yetu hapo kwa ofisi. The media has enabled me to reach out and spread the message of love, hope and redemption to a global audience. And no wonder today I have finally been given the opportunity to serve as a full minister of the word and sacrament. Akĩnengerwo matharaita make ma wĩra marĩa nĩ gatiba na ibuku rĩa mũtaratara wa mahoya kanitha-inĩ wa PCEA, mũtungatĩri Mũturi wa Mũirũ atũmĩtwo na mwerekera wa gũtuĩka mũtungati mũrũngĩrĩru wĩra-inĩ wa Mwathani. Na kuma gũkũ ceceni-inĩ ya Inooro FM tũkĩendithĩria mũtungatĩri Mũturi wa Mũirũ maũndũ mega agĩthiĩ na mbere kũrikĩra ũtungata-inĩ wake, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwangi.